Ũharĩirie Inooro mĩaraho mũcemanio wa kwarĩrĩria tabarĩra cia maĩ gũthata Kiambu thutha wa anyiti itemi kũng'athĩria matanya ma gũkinyanĩra kwa mũbango wa ũrigiti wa mũingĩ ũtarĩ marĩhi kũhĩngwo nĩ ũnyihu wa atungati a arwaru. Inayopita hivi sasa ni ndege aina ya MI. Meharĩria ma mambura ma mashujaa marĩ gacũmbĩrĩ kaunti-inĩ ya Kericho. Meharĩria ma El Nino kũnyita thing'a thirikari cia kaunti na nene ikĩingĩra mĩbango-inĩ ya kũgacĩrithia ũtheru. Ciĩhandĩte wega thaa 7 mathaa ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Inooro TV, na ithuĩ twĩ haha tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma hwaĩ kinyagia mathaa-inĩ maya ma thaa 7. Andĩki aitũ makoretwo makĩhiũka matũũra-inĩ mothe kinyagia hau haku nja gũkũmathĩra gũkwĩra ũrĩa bũrũri ũikaire gũkinyĩria mathaa-inĩ maya. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, na rĩu tũkĩambĩrĩria mũcemanio ũrĩa ũretĩtio nĩ ministry ya maĩ wa kuoya mawoni ma mũingĩ wa Kiambu megiĩ mĩbango ĩtiganĩte ya ũheani wa maĩ nĩ ũrathararire thutha wa anyiti itemi arĩa marekinyĩtie kuma Gatũndũ ya rũgongo kũng'athĩria mũcemanio ũcio. Arĩa marekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ marauga ndũkinyanĩirie ikĩro na marathing'ang'ĩrĩrio mahĩtũkie maũndũ marĩa mataraiguanĩire namo ta waki wa ndemu ya Ndarugu. Mwangi wa Maina nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho na riboti ĩno. Ministry ya maĩ ĩretĩtie mũcemanio wa mũingĩ wa Kiambu kuma icigo ciothe 12 cia ũmbunge kwarĩrĩria mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere ĩgiĩ ũheani na ũtambia wa maĩ. No maabithaa erĩ tu kuma ministry-inĩ ya maĩ marekinyĩtie na no icigo 3 tu cia ũmbunge irarũgamĩrĩirwo. Mũndũ wa kũhoithia nĩ oke, mũndũ arekĩra ciugo kanua-inĩ gaitũ nĩ tũrenda water pan nĩkĩ? Mũcemanio ũyũ ũrathararire na andũ maraumũrũrũka thutha wa arĩa marekinyĩtie kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya rũgongo kuga nĩ marathing'ĩrĩrio kũhetũkia maũndũ mataiguanĩire na marĩa matakundĩtio gĩthomo kĩiganu nĩguo maiguanĩre namo. Tũrakarĩte mũno tondũ tũronire notithi ngathĩti-inĩ ĩkiuga tũke gũkũ Kiambu nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro wa maĩ, na ona twatonya ũguo nĩ tũmenyire handũ haha he kĩihũ kiumbĩke tondũ mũndũ ũrĩa tũtongoririe ambire kuga tũtikarie ũhoro wa ndemu, twarie ũhoro wa water pads. No thĩinĩ wa notithi ĩyo kũrarĩtio ũhoro wa mega dams 100 na Gatũndũ North nĩ kwendaga gwakwo damu ya Ndarugu. Koguo tũgũkĩte kuga ithuĩ tũtirenda ndemu ya kwa Gatũndũ North. He andũ megũkĩte na ndicani ng'ima kuma Gatũndũ North moke nĩgetha makorwo makĩhetũkia ndemu ĩrĩa ithuĩ tũrarega, nĩ gũkorwo atĩ ona ya Karĩmĩnũ andũ matirĩkĩtie gũkorwo makĩrĩhwo nĩ public participation ĩrĩa tũtinamĩhetũkia tondũ twekora no ithuĩ tu twĩkuo na andũ anana a kuma Kabete na Limuru. Koguo tuona rĩ megũkaga o moe thairi citũ nĩgetha mauge atĩ nĩ twahĩtũkia public participation. Nĩkĩo wona ithuothe nĩ twamĩrega na twauga ĩyo ti public participation. Arĩa marekinyĩtie marauga mũcemanio ũyũ ndũrakinyanĩirie ikĩro cia kuoya mawoni ma mũingĩ kuona wagĩrĩirwo nĩ gũtabanĩrio ikĩro-inĩ cia wondi matũũra-inĩ mothe wa mũira aikari metĩtwo kĩgomano-inĩ gĩa kuoya mawoni ma kaunti. Nĩngwĩciria mũcemanio ũcio onokorwo nĩ twakĩaria maũndũ maingĩ ndũnakinyia kĩwango kĩrĩa kĩragwo kĩa public participation tondũ representation yuma nini mũno constituency tiga Gatũndũ North kuma na andũ aingĩ acio angĩ othe constituency ingĩ ciothe 3 iria ciuma represented ciuma na andũ matakinyĩte 10. Kiambu tũkoragwo na constituency nyingĩ na constituency iria ciuma represented gũkũ ciuma 3, koguo tũtinona mbica ya Kiambu handũ. Ta rĩu ũngĩrora kũndũ ta gwitũ Thĩrũ kũrĩ andũ aingĩ mũno, no niĩ nyika nyuma gũkũ na ti kuga atĩ nĩ niĩ nyika ndĩronete advertisement ĩyo. Public participation nĩgetha ĩtuĩke effective ĩtwarwo kũrĩa andũ marĩ. Aikari a Kiambu maratetia atongoria ao nĩ kwaga gwĩkinyia mũcemanio-inĩ ũyũ nĩguo gũthikĩrĩria mawoni rĩrĩ mĩbango ya maĩ ĩrĩ rungu rwa thirikari cia matũũra. Na ũhoro ũrĩa watũmakia nĩ atĩ ambunge a Kiambu othe arĩa merĩga gũthiĩ gwa Thũita matinoka ona ũmwe gũkũ, Ona gutiuma andu a county kana andu ma MCA. Mauma andu eri tu twamoria atiriri ambunge meku mutiraregire kumeta niki, gavana muregire kumwita niki. Aikari a Gatundu ya rũgongo mathing'ĩrĩirie matirenda gũtunyũkithio mĩgũnda yao ĩrĩa imaheaga ũboco nĩguo kũhe mweke waki wa ndemu ĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩu kilomita 3 tu kuma harĩa ndemu ya Karĩmĩnũ yakĩtwo. Ithuĩ tũrenda tũnengerwo maĩ ma Karĩmĩnũ marĩa magerete gwitũ na tũtinyuaga, no tũtikwenda ndemu ĩngĩ, ona tũtikwenda water pan, ona tũtikwenda kwenjerwo karai kanini ũguo ka maĩ Gatundu North. Na tũngĩhoya thirikari ĩtũthikĩrĩrie tondũ ũyũ ti ũhoro wa kũgucania na tũtirĩ na thĩna na thirikari ĩhe andũ angĩ maĩ. Hau ndatigirwo nĩ mũthuri wakwa rĩ, ndirenda kuma ho tondũ niĩ ndirenda ndemu yenjwo, tondũ ndĩrariga rĩu ndoywo rĩ ngũtwarwo kũ nĩkuo, ona korwo no nyendie tũrigũra nyendie kĩrĩa kĩngĩ rĩ, gũthiĩ na tũbia tũu kũ nĩngũhota gũthiĩ gũgĩetha ũtũũro? Ndingĩhota niĩ. Ndĩroiga ndemu ndĩkwenjwo nĩguo ndĩroiga. No aikari a matũra ma icigo cia ũmbunge cia Kabete na Limuru marauga nĩ marenda mĩbango ya kũmahe maĩ ma kũigana na marenda gũkuruhanio mĩcemanio-inĩ ya matũra kũrĩa mũingĩ ũkwĩyumĩria na gĩkĩro kĩnene kũheana mawoni. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na rĩu kuma Kiambu tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa ngwatanĩro ya atungati a arwaru gũkũ bũrũri-inĩ yendekithĩtie gũthugundwo komishoni ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩrũmbũyanagia kwarĩrĩria na kũhetũkia mĩcara ya atungati a arwaru a rũhonge rwa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na gũtuithania moritũ mangĩ marĩa makoragwo makĩgerera wĩra-inĩ wao. Marĩtie kĩũngano-inĩ kĩa 65 kĩa atungati a arwaru kĩrĩa gĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ta ũrĩa Martin Munene aratarĩria. Nĩ kĩũngano kĩa 65 kĩa atungati a arwaru kĩrĩa kĩratabanio korenji-inĩ ya arutani ya Kagumo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Magana ma atungati a arwaru na atongoria a ciama ciao kuma kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩmekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ kũrĩa maugĩte no mende gũthondekerwo komishoni ya kũmatangĩkĩra wĩra-inĩ wao. Public, private, and non-governmental organizations, those that are employed are almost around 60,000 nurses. But we have the nurses who are not even in employment, but are active and should be employed, amounting an equivalent of almost 50,000 nurses. These nurses, we need them to be employed. Gavana wa Nyĩrĩ ũrĩa ũhingũrĩte kĩgomano gĩkĩ augĩte atungati a arwaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana kĩa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Kwĩna maũndũ marĩa matwarĩria ũhoro wa mĩrutĩre yao ya wĩra, na nĩngwenda kuoya mweke ũyũ njũrie magavana mothe na executive ciothe, reke tũtige kwaranagĩria marendio-inĩ na TV-inĩ. Ndeto cia aruti a wĩra especially nurses nĩ itwarwo boardroom andũ makaragĩria kũu makaiguana na makona. Gavana Kahiga augĩte mũigana wa atungati a arwaru ũngĩongererwo mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ, ikĩro cia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ no igacĩrithio nao mahũthĩrwo nĩ wĩra. We want to be advocates within the community and also within the cities where we can champion the agenda of reform in healthcare and also the issues of reproductive health. Twina madagitari na muno mara complain ni undu wa CBA yao ni thiru, na twina clinical officers na ndi ta muikariri giti wa kiama kia aruti a wira thiini wa Council of Governors ni ngugeria haria ndahota tutigire ni twagia na uhoro wa kuiguana nigetha tuhote guthii na mbere. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ 3 kĩrongoreirie kũmũrĩka ũrĩa ũcenjia wa rĩera ũkũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ arĩ hamwe na mĩrimũ mĩerũ ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ ũcenjia wa rĩera. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Kagumo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin. Thengio Martin nĩ riboti ĩyo. Nake mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit nĩ okĩrĩire mĩario ya atongoria amwe ya kuga ũthii wa na mbere ũbatiĩ kũheo ũritũ kũringana na ũrĩa mũingĩ wa kũu waikirie kura. Sapit ũrĩa warĩtie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nambale kaunti-inĩ ya Busia augĩte nĩ kĩhoto kĩa mũkenya wothe gũtungatwo nĩ thirikari gũtekũmakania mwahu wa ũteti ũrĩa anyitaga mbaru ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit nĩ amenereirie mĩario ya ateti amwe ya kũgiritania bũrũri wa Kenya ta kambuni ĩrĩa ũtonga wayo ũgayagwo kũringana na share. But let us not limit ourselves to that tribal thinking that we have in Kenya. What we have in Kenya is horrible. We galvanize our national politics and our party formation along tribal lines. That's why we have this language of shareholding. Wengine wako na shares kubwa na wengine hawana. Lakini ikifika taxes, sisi wote tunalipa taxes. Can there be shareholding when you are paying taxes? We all belong together. Ole Sapit ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kugĩra ũhoro mũthikabu Robert Magina agĩthiĩ ritaya augĩte ihinda nĩ rĩu ateti mateanĩrie ũteti wa mĩthingi ya kabira na matungatĩre mũingĩ ũrĩ wothe hatarĩ mũthutũkanio. But for those who are managing our public affairs, also has a responsibility to ensure that what they are supposed to do is done and done right. Oho akĩũria arĩa mathukĩirwo itĩ citiganĩte thirikari-inĩ matungatĩre mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matarĩ na mwĩyendo. But we must also participate in ensuring that we are all hard workers to be able to put food on the table, because God has given us opportunities. He has given us land to cultivate. He has given us energy and skills to do work and even businesses. Let us not relent. Let us work hard. Mĩario ya Sapit nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Busia Paul Otuoma ũrĩa ũrĩtie atongoria a thirikari nene na arĩa a kaunti manyitanĩre gũtwarithia bũrũri na mbere. Kwa sababu hakuna mwananchi wa serikali kuu ama mwananchi wa county government. All these are Kenyans and they are Busians. Tuwache mambo yote, tushirikiane ili tufanye mambo ya maendeleo. Nia yetu ikuwe kuondoa umaskini wapi? Busia. Tunaendelea. Mũthikabu Robert Magina erĩgĩrĩirwo gũthiĩ ritaya mweri-inĩ wa Dithemba na atungatĩte diocese ya Nambale kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Thengio Maria nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũmũrĩke cia ũcenjia wa rĩera kũrĩa komishona wa kaunti ya Meru Fred Dunga nĩ ahinyĩrĩirie macibũ na atongoria angĩ a wathani wa matũũra manyitanĩre na mũingĩ gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ ahanda mĩtĩ 300 nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa kũhanda mĩtĩ birioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10 yũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ cukuru-inĩ wa secondary wa Furueruri Igembe ya gatagatĩ marĩ ũnyitanĩri na rũhonge rwa kĩmbeca rwa Transnation, Dunga augĩte anini ake 18 kaunti-inĩ ĩyo nĩ marĩmũheaga riboti ya ũrĩa mĩtĩ ĩrahandwo o mweri. Augĩte no nginya mũingĩ, atongoria hamwe na thirikari manyitanĩre gũthondeka rĩera rĩrĩa rĩthiĩte na mbere gũcenjia na gũcũngĩrĩria hathara kũrĩ mũingĩ, nyamũ na marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa ningĩ arũgamĩtie wenji wa mahiga kware-inĩ ciothe cia Meru makĩria mahinda-inĩ maya ma mbura nĩguo gwĩthemana na ũgwati. Wananchi wote, ukitoka hapa jaribu tu panda miche 10, at least 10 kwa mwezi, na katika hiyo miche 10 jaribu sana kuzingatia miti inayozaa matunda. Tutakuwa na guardians, kwa sababu kupanda mti sio muhimu, muhimu ni kuchunga ile mti. So we are going to come to the schools. Headmaster naitwa mwalimu mkuu, tutatupatia mwalimu, tutachagua watoto fulani kwa ile shule, wale watakuwa ni kama captain wa kuangalia vile wengine wanachunga hii mti. Naofanya kazi katika timbo quarries, ninawaomba musitishe kidogo kwa muda. Wakati mvua itakapokuwa inanyesha, wale wanaofanya kazi katika quarries, chungeni maisha. Na rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ marigainie na Meru, kaunti ya Isiolo, kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ĩrĩ na mũbango wa gũkinyanĩria ũtheru mĩciĩ-inĩ o hamwe na maĩ matũũra-inĩ marĩa marĩ kĩanda-inĩ kũrĩa kwarahaga maĩ rĩrĩa kwaura. Mũnini wa gavana wa kaunti ĩyo Ndagĩtarĩ James Lowassa, ũrĩa nowe CEC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo, no augĩte mĩciĩ 2600 nĩyo ĩkũgunĩka mũbango-inĩ ũyũ, makĩgunĩka na indo ta thabuni hamwe na ndawa cia gũtheria maĩ nĩguo kweheria ũgwati wa mĩrimũ ya gĩko. Wabici-inĩ cia rũhonge rwa irio nyũmũ kaunti-inĩ ya Isiolo nĩkuo mũnini wa gavana Ndagĩtarĩ James Lowassa ekinyĩtie Mĩhang'o-inĩ ya kũrekereria indo cia kũmenyerera ũtheru iria igũtwarwo matũra-inĩ marĩa marĩ kĩanda-inĩ na kũrĩa kwarahaga maĩ. Kwa sababu jamii yetu ambayo iko Malkagala, Malkadaka na Duse wanategemea maji ambayo ni ya runoff. So kuna high chances ya watu kupata contamination. So with contamination there are likelihoods of having diarrheal diseases and other ailments that are waterborne. Nĩ mũbango ũrakinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa gwetha thoko ya mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa USAID. Targeting 194 households in Duse, 200 households in Malkagala and 185 households in Malkadaka. So the items involved are, for each household will get 2 20-liter jerrycans, 1 10-liter buckets, 1 bar soap, 1 210-liter storage tank, a hand washing station with soap, and a water purifier that is pure, that will ensure self water for a period of 2 months. Hamwe na tabarĩra ĩno, thirikari ya Isiolo no ĩgĩte na ũiguano na anyiti itemi angĩ nĩguo kũng'ethanĩra na mathĩna mangĩ ta ma mũiyũro. Mũnini wa gavana akiuga mbura ĩrĩa yurĩte kũrĩ kũndũ andũ mambĩrĩirie kwarahĩrwo. We've seen areas like Erisaboru where families have been displaced by the floods. But as a county department, in the preparation, we've done MOUs and agreements, even with lower downs, such that in case of any maybe problems, we might use the helicopter in actually uplifting people from the flooded areas. Na kuona mbura ĩno ĩraura mũrurumo-inĩ wa igeranio nene cia bũrũri, nĩ ahinyĩrĩirie ministry ya gĩthomo kũgathĩka mĩbango mĩrũmu ya gũtigĩrĩra arutwo nĩ makinyĩrwo nĩ igeranio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui nĩ riboti ĩyo. Na rĩu mũthenya wa Jumaa nĩ wa thigũkũ ya Mashujaa na meharĩria nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere, kũrĩa mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri Raymond Omolo nĩ ahũrĩte mũhũri atĩ meharĩria mothe ma mambũra ma Mashujaa nĩ makinyanĩru mbere ya mũthenya ũyũ wa tarĩki 20. Aheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũgeria rĩrĩa rĩthaganĩtio kĩharo-inĩ kĩa Green kaunti-inĩ ya Kericho, kũrĩa marĩ hamwe na gavana wa kaunti ĩyo manyitĩte akenya othe ũgeni igongona-inĩ rĩu. Kĩharo-inĩ kĩa Green kaunti-inĩ ya Kericho, mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩiniĩ ekinyĩtie gwĩkĩra ũira meharĩrĩria ma mambura ma Mashujaa magĩtwarithio ikinya gwa ikinya o ta ũrĩa gũgakorwo mũthenya wa Jumaa. Thutha wa gũthũrima maũndũ maya mothe, Omolo ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa mĩbango ya mambura ma kĩbũrũri nĩ ahũrĩte mũhũri atĩ maũndũ mothe nĩ maharĩrĩku. We've seen the military do their drill. The other entertainment groups also perform, just to be sure that we are ready for the big event that is coming up on Friday to be presided over by His Excellency the President. We are satisfied with all the preparation that has gone in place to ensure that this event becomes a success. Igongona rĩrĩ rĩa tarĩki 20 mweri wa 10 rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ rĩa gũtuga njamba cia bũrũri ikĩro-inĩ itiganĩte, mwaka ũyũ thirikari no ĩrabanga kũrĩhũthĩra kũrugũria mũbango wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa arigitani a matũũra-inĩ. We are inviting all the residents of Kericho County and the rest of the country to come and witness and be part of this Mashujaa Day celebrations. Hii Mashujaa Day tunaisherekea pia tukizindua ile mpango wetu wa Universal Health Coverage, ambayo inamaanisha kwamba afya imekuja kwa wote, na cha muhimu ni kwamba tumeleta afya nyumbani. Nĩ mambura gavana wa Kericho erĩire ya Kenya magakorwo na ũgemu wa mwanya ũtarĩ woneka magongona-inĩ marĩa makoretwo kuo mĩaka-inĩ ĩngĩ. And to confirm to the nation and to the world that this will be an event like never seen before. So I wish to welcome everybody to Kericho County on 20th. Omolo no acokeirie thirikari ya kaunti ya Kericho ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wao harĩ gũkinyanĩria mĩbango ya mambura maya ĩrĩa nĩ hamwe na gwaka gwa kĩharo gĩkĩ kĩa Green Werũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nakuo Laikipia gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma ndũrĩrĩ cia arĩithia a mahiũ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mateithĩkĩte na mathomo ma kothi itiganĩte nĩguo kũmahe ũtũũro ũngĩ o tiga wa kũrĩithia. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩkĩo kana gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari nĩkĩo kĩnyitĩte anake na airĩtu acio guoko na thutha wa kũrĩkia mathomo makaumagario na indo cia kwambĩrĩria mawĩra ta ũrĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra aratarĩria. Anake na airĩtu 30 kuma ndũrĩrĩ cia arĩithi a mahiũ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ thutha wao kũheo gĩthomo gĩa kothi cia moko cia kũruga, ũthaka o ũndũ ũmwe na makanika nĩ gĩkundi kĩa wendi mwega kĩa NRT. Ufaulu kabisa kwa masomo mpaka mzee akaweza kuleta shuka mzuri. Kũringana na airĩtu na anake aya, gĩthomo nĩ kĩamahe mweke wa kũmatha umithio na njĩra ingĩ o tiga kũrĩithia mahiũ. Nimekuja hapa nikiwa na mrani kabisa, ile nywele hata sitaki watu wa pali watu wako, lakini nimefumilia kwa heshima, nimesoma kwa heshima, hata nimepita kwa heshima. So saa hii akili yangu imebadilika, nimekuwa mtu mwingine. Siwezi rudi kwenda kushunga, anaenda ukirudi hapa nitaenda kufanya sasa kazi. Nimepata tu certificate na nimepata na marks mzuri. Bwana wangu akaniruhusu niende, nikakuja nikasoma catering, nimepita, nimepata kila kitu, certificate, tools. Kwa hivyo naambia watu wengine wenye wanataka yani hii nini ikirudi wakuje wa nini wajiunge, kwa sababu ni mzuri sana. Ujuzi manyatani imetusaidia, tumeongeza masomo, tumepata skills. Kwa hivyo sasa tunaweza kuenda kujisaidia kwa malodging ama kuenda kufungua hoteli pale fulani. Sasa nafikiri hatuwezi teseka ka siku ile. Kũringana na ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno, arĩa maigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere kũheo kothi ici nĩ arĩa matarĩ mona mweke wa kũingĩra cukuru. Kwanza tunaangalia wale persons with disability, tunaangalia tunapatia wao nafasi yao, tunaangalia wale ambao hawajaienda shule, angalia tunapatia wao nafasi yao, tunaangalia wale ambao hawajaienda shule. This syllabus kwa ama hizi skills waweze kuzijua iwafikia wengine. Wasichana wenye wajaolewa bado nawaambia wasiolewe wakiwa wachanga. Na kama kuna basi mwenye ashaolewa sasa akiwa mchanga, yani atafute tu njia asaidike, kwa sababu hii dunia sasa hivi venye uchumi umepanda huwezi vumilia maisha ya huku sasa hivi. Na kama NRT bado wataleta training, naomba wasichana wengi wajiunge sana, kwa sababu inasaidia. Ndio hata usitegemee mzee na watoto wako wasiteseke, wasipitie maisha yenye ulipitia wewe. O mũrutwo nĩ omagarĩtio na indo iria akũbatara akĩhingũra biacara, ũndũ ũrĩa ũmatwarĩte ikinya rĩmwe mbere harĩ kũrutithia kothi ici wĩra. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Thengio Karo nĩ riboti ĩyo, na riboti ĩyo yaku nĩ gũtũhe kamweke ga kwamba kũhũmũka tu o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria tondũ rĩrĩ no itĩna rĩa mbere twatiriha. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Aikari a itũra rĩa Gacuha wodi-inĩ ya Gĩthioro mũhaka-inĩ wa kaunti ya Nyandarua na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Girigiri marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa thirikari kwĩranĩra atĩ nĩ gwaka ndaraca ya Gacuha ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kĩhumo kĩa ruo kũrĩ aikari. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwe ũheanĩte kĩĩranĩro gĩa gwakwo kwa ndaraca ĩyo thutha wa mateta gũkinyio mbere yake hĩndĩ ya icera rĩake mũthia-inĩ wa kiumia kĩhetũku, ta ũrĩa Ann Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Mũikarĩre wa ndaraca ĩno ya kũringa kuma itũra rĩa Gacuha kwagarara rũĩ rwa Tũlaca na gũthiĩ matũra-inĩ mangĩ ĩkoretwo yumbĩkĩire aikari ũgwati, tondũ rĩrĩa maramĩhũthĩra kũringa rũĩ rũrũ makĩraga magĩcuhaga nĩ kwaga mũthingi mũrũmu. Kanyamũ kau ũraigua getwo gataraca nĩko getagwo Gacuha, na nĩkĩo itũra rĩrĩ rĩetirwo Gacuha. Nĩ tũkoretwo twĩna na cia gũkinyanga, mũndũ athiaga agĩcũgaga agĩcũgaga, gũtithi mwana no akuirwo Tondu na haha tũbaũ tũrĩa twarĩtwo mũndũ athiaga akĩonaga maĩ angĩhĩtania no rũĩ. Ciana imwe ithomagĩra kũrĩa Njura, na rĩu ũngĩrora ciana iria ithomagĩra rĩ kũrĩa Njura rĩ nĩ kũrĩ ciana cia natharĩ, ciana cia mĩaka 12, na rũĩ rũrũ nĩ risk mũno. Nĩ muona atĩ nĩ ndaraca njarie mũno ĩrabatara mbeca nyingĩ o ta mirioni 100. No kiumia gĩthiru rĩrĩa mũnini wa president acerire kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũgweterwo ruo rwa ndaraca ĩno, amũkĩrire mateta ma aikari na kũmerĩra atĩ nĩ gwakwo nĩguo kũmehereria ũgwati. No ũthikagĩrĩrie maũndũ ma andũ aku, na ũrĩa tũgwĩka wauga tũkũheithie gĩtĩo nĩ ũndũ wa ndaraca ĩno ya Gachuha. Ona deputy governor witũ ndĩraigua ndangĩinũka. Nĩ tiguo? Nĩ mũkwenda twake ndaraca ĩyo? Na towe wiki ndaraca ĩyo ũrauga atĩ twake ĩkũheithie gĩtĩo, ona ithuĩ tũrakĩenda gĩtĩo. Ithuĩ ũrathiĩ gũkĩheithia gĩtĩo. Na mũnene wakwa gwĩtwo William Ruto. Nĩ ngũng'ang'ana nĩ ngũcaria mbeca icio ndaraca nĩ tũgwaka. Rĩu nĩ ngũkena ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mheshimiwa kana vice president Rigathi wa Gachagua kũigua kĩrĩro gĩa itũra rĩa Gacuha atũtongoretio nĩ MC wa gũkũ gwitũ, akĩigua kĩrĩro gitũ arauga nĩ egũtwakĩra ndaraca ĩno ya Gacuha. Na andũ a itũra rĩrĩ tugĩte tũgĩcokeria Rigathi witũ ngatho atĩ harĩa ndaraca ĩno ĩgwakwo nĩ tũkũmĩgarũra rĩtwa kũmĩta Gacuha, nĩ tondũ Gacuha nĩ kwehera gekwehera, tũrĩmĩtaga Rigathi Gachagua Bridge ĩtuĩke ta ihiga rĩa kĩririkano atĩ ona mĩaka yake yana kũrĩa thutha nĩ arĩmenyekaga nĩ ekire ũndũ ũtarĩ wekwo na ũndũ wanatũra wĩrirĩirio. To ndaraca ĩno tu ĩratanga aikari a gũkũ, ĩndĩ maugĩte ona barabara cia kumĩra matũra-inĩ nĩ thũku, makiuga ũtonga ũrĩa ũkirĩte matũra-inĩ ma gũkũ wa magetha ma mĩgũnda-inĩ ũbuthagĩra thĩ nĩ kwaga njĩra cia kũũkinyia thoko-inĩ, makĩũria gũthondekerwo ona barabara cia kũingĩra matũra. Ngirigiri ĩ hakuhĩ mũno, no kũrĩa tũthiũrũrũkaga tũhũthĩraga ciringi ta 600 kana 700 tũgĩgathiĩ itũra rĩtagwo Girigiri, na kuma haha gũthiĩ Girigiri tũngĩakĩrwo ndaraca na tũtemerwo bara tũhũthagĩra ciringi 200 mũndũ athiĩte na nduthi. Nĩ tondũ ona ingĩbatara gũthiĩ mũrĩmo ũrĩa hena ndaraca nĩ ngũringa, hena barabara nĩ ngũthiĩ na ndingĩgirĩrĩka nĩ mũndũ. Matũra ma wodi ya Gathioro makuhanĩrĩirie na barabara ya kuma Ol Kalou gũthiĩ Girigiri, na magetha ma kuma mĩgũnda-inĩ mendagĩrio onjoria thoko-inĩ cia Naikuru na Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Thengio Ann nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũmũrĩke riboti ya kĩeha kũrĩa andũ erĩ nĩ makuĩte mwena wa Kisauni Mombasa, aikari makiuga mũndũ wa mbere akuĩte thutha wa gũkunĩkwo nĩ tĩri na maĩ akĩenja gĩthima, nake wa kerĩ akuĩte akĩgeria kũmũteithũra, gũkũ nake wa gatatũ akĩgurara ũru arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũteithũra erĩ acio. Kũringana na aikari, tĩri ũkuanĩte na maĩ wambĩte gũtumũka na gũkunĩka gĩthima kĩu na gũcũngĩrĩria ikuũ cia erĩ acio. Aikari nĩ morĩtio gwĩthema ũndũ ũngĩmaiga hatĩka-inĩ rĩrĩ tĩri ũrahũthio nĩ maĩ ma mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura ihinda-inĩ rĩrĩ. Tukapata habari kwa wananchi waliamua kusaidiana ili kuweza kumnusura ama kuokoa yule aliyezikwa. So na katika ile hali ya kusaidiana, mmoja tena akaweza kufunikwa tena na sehemu ya ile ukuta. Ni kazi ambayo hata watoto wake walikuwa wamesema baba achana na hii kazi. Lakini anasema mimi sijazoea kuomba omba. Mimi ninaona bado ninaweza nikafanya kazi na nikafanya mipango yangu ile niko nayo. Kwa hivyo sasa hata ni kweli hiyo kazi alizoea, lakini kitu kimetushangaza hata sisi ni lile shimo vile ambavyo tabia yake imeonyesha jana. Shimo linaporomoka mchanga ni kana kwamba ni lori imekuja kumwaga mchanga na inatoka huko kwa mvungu wa hiyo mawe. Kumevunjika kisima kikafukia fundi ambao ni mtu mzima, na katika harakati za kumwokoa kukaingia vijana wawili, katika harakati za kumwokoa wakakwama vijana wawili, mmoja akapata kuokolewa, mmoja ndio akabakia kule ndani katika zile harakati za kuokoa. Hili janga, ikiwa wananchi waliweza kuokoa mmoja, je, serikali kama ingekuja na nguvu yake, wale watu wawili si wangeokolewa? Kwa hivyo tunasema tulikuwa na uzembe wa kazini ya information. Yeah. Na ripoti za pigwa, hao watu wa majanga nafikiri wamefika, wanaona na wanaenda. Hakuna kitu wanafanya, hawana vifaa. Tuikare o kaunti-inĩ icio cia gĩcũa-inĩ kũrĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kwale nĩ mahinyĩrĩirie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yaheana ũtungata wa gũthimaga mũingĩ mũrimũ wa kansa mũbango-inĩ wa ũrigiti wa mũingĩ hatarĩ marĩhi. Makĩaria thibitarĩ-inĩ wa Kinondo Kwetu hĩndĩ ya ũheani wa ũtungata wa gũthũrimwo kansa ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi gĩa Kwale Women of Goodwill Foundation na Mombasa Cancer Center, arigitani maugĩte ũthũrimi ũyũ no ũteithĩrĩrie kũnyihia ngarama ya kũrigita kansa ta ũrĩa Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi aratarĩria. Kumana na ngarama ya igũrũ ya ũrigiti wa kansa, rĩu anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Kwale nĩ mendekithĩtie ũtungata wa gũthũrima mũingĩ mũrimũ wa kansa gwĩkĩrwo mũbango-inĩ wa ũrigiti wa mũingĩ hatarĩ marĩhi. Maugĩte maita maingĩ mũrimũ ũcio ũkũrĩkanaga rĩrĩa wĩhĩrĩire na gũcũngĩrĩra ikuũ. It is important that in this universal health coverage we can get the diagnosis, we can get the staging and then the treatment. Right now NHIF covers the treatment to some extent, but yet not the diagnosis part of it, and when there are complications, when the patients need to be admitted, that is not yet covered. Watu wetu wengi tumechunguza kwamba wakikutikana wana kansa huwa ni zile stage za mwisho mwisho, mpaka ikijulikana after 3 months 1 year amekufa. Kwa hivyo tukaona kuna umuhimu sisi kama shirika, sisi kama wanawake kuweza kuhamasisha jamii yetu. Sio kwamba tunatafuta wagonjwa tu, lakini pia tunataka watu wetu waweze kujua kama je tayari wamepata kansa ama bado. Oho nĩ makinyĩrĩirie mĩtaratara ya gũthima andũ ĩngĩkindĩrwo thĩinĩ wa UHC mũingĩ no wĩyumĩrie kwa ũingĩ na hau kũgũithia ngarama ya kũrigita mũrimũ ũcio. Na tungeomba serikali huduma hii ya saratani na screening yake iweze kupatiwa kipaumbele katika na pamoja huduma zingine zote zile, ili kusudi wengi wafikiwe na wengi wasaidike katika universal health program hii. So it's better unaposhikwa na hiyo kansa na usinyamaze nayo. Ukinyamaza nayo kwa mwili wako itakuua. Lakini unapoambia mtu mwingine lazima atakwambia kuna mtu fulani alipona. So hapo ndo tunapata watu from different places na huwa tunaenda kuwatembelea mahali walipo. Makiaria hĩndĩ ya mĩbango ya ũheani wa ũtungata wa gũthũrimwo kansa thibitarĩ-inĩ wa Kinondo Kwetu ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Kwale Women of Goodwill Foundation na Mombasa Cancer Center, maugĩte wagi wa arigitani a kansa icigo-inĩ nyingĩ cia kaunti nĩ gũtũmĩte mbara ya mũrimũ ũcio kũgonderera. Magĩtara mũingĩ wĩtĩkĩre kwĩyumĩragia kaingĩ gũthimwo mĩthemba ngũrani ya kansa. Kansa ya nyondo ĩkĩrĩkana nĩyo ĩtongoretie kaunti-inĩ ĩno. Tuweze kuona kwamba wanaweka vifaa vya kupima kwanza mashinani katika hospitali zetu za mashinani, na pia tunasukuma kuweza kuona kwamba tunapata madaktari ambao wanatibu kansa katika jimbo la Kwale, ikizingatiwa ya kwamba kwa sasa hakuna daktari ambaye ana uwezo huo katika jimbo la Kwale. Tuweze kuwapatia mawaidha kwa watu on the importance of early diagnosis and importance of screening for cancer, ili tuweze kupata saratani mapema, kwa sababu saratani ile ambayo inapatikana mapema inaweza kutibika vizuri zaidi, matokeo ni mazuri zaidi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Na rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa andũ ethĩ 100 kuma matũũra ma Kajiado ya rũgongo na ya ithũĩro nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na gĩthomo kĩa ũhũthĩri mwega wa nenda cia kĩrĩu nĩguo gwĩteithia. Kũrugũria gĩthomo gĩkĩ, atongoria matiganĩte mahinyĩrĩirie andũ ethĩ kuoya mweke ũyũ kuona gũtirĩ kĩndũ mararĩhio na mathomo maya nĩ makamateithia kana nĩ mekũmateithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Mathomo maya marũgamĩrĩirwo nĩ atongoria athure kuma matũũra macio makĩnyitanĩra na rũhonge rwa mohoro na ũkinyanĩria. Igĩrĩ thikũ 14 na marĩkia hau nĩ makaheo certificate iria ikũmateithia tondũ no ciongererwo CV-inĩ ciao rĩrĩa maracaria mawĩra, rĩrĩa marathiĩ gwetha mawĩra ma online, rĩrĩa mareka digital marketing, nĩ ikũhota kũmateithia na njĩra nene mũno mahote kwĩyaka. Lakini niko na uhakika ya kwamba hii itasaidia katika youth empowerment, na huu ni mwanzo tu, one of the ways yenye tunataka tu empower vijana wetu. Na tunajua itaenda mahali pakubwa sana kuaddress mambo ya vijana ili tuhakikisha kwamba tumetoa vijana wetu kwenye mambo ambaye hayastahili, mambo ya drugs, mambo ya kukaa idle na mambo ya insecurity. Itasaidia pakubwa sana. Anake othe, yuthi ciothe, mundu wothe wina uhoti wa guka ihinda rĩrĩ nĩ ritũ to take opportunity ĩyo tuhote guthoma. Na natumaini baada ya 2 weeks nitatoka hapa na skills za kutumia kompyuta na pia online marketing, na najua ya kwamba sitatoka vile niliingia. Na tugithie na mbere, mutumia wa miaka 62 ni akuite thutha wa kuguthwo ni ruheni gicigo-ini kia ubunge kia Budalangi kaunti-ini ya Busia. Ruheni ruraumanire na mbura nene iria irauraga gicigo-ini kiu na iria irathie na mbere kura miena itiganite ya bururi. Ruheni ruu no ruratigire murutwo wa form 2 na nguraro cia mugongo na maguru. Aikari moritie thirikari kumekirira mitambo ya kunyihia moruru ma ruheni. Mke wangu wa kwanza ninasikia tu pup, sasa nasikia sauti yake anasema, oh, mamangu, mamangu, sauti mara mbili tu. Mtoto jana alikuwa ametoka kwa nyumba wakati mvua ilikuwa inanyesha kitu saa 1:30 saa 2, na wakati alipokuwa katika varanda ya nyumba hiyo radi ilipopiga ilimbeba tu na ikamtupa kule kwa nyazi. Alikuwa amebeba taya umeme na pia akawa na simu. Nilikuwa nimeshika taa kwa mkono. Sasa nilipoona hiyo light nilizima taa. Alafu nikaona light imenimulika kwa mwili, niko red yote. Sasa ndipo nikatupa hiyo taa huko, nikaruka. Sasa niliporuka hiyo kitu ikachapa. Sasa ndio nikajigonga kwa mgongo, mguu na hapo kwa kiuno. Sasa ndio hapo ndio nikazimia, na kutoka hapo sikujua kitu yenye. Na riu tuthie kuria kaunti-ini ya Nandi kuria family ya njamba ya wiyathi Koitalel Arap Samoei yugite rita riri igwika kiririkano giake kana ĩgĩka kĩririkano gĩake ndĩgũkuruhania ateti, ĩndĩ igongona rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa andũ a nyũmba na arata tu na rĩgatabanĩrio tũburi-inĩ twa kĩririkano taũni-inĩ ya Nandi Hills. Maugĩte itua rĩrĩ rĩiguithanĩirio nĩ andũ a famĩlĩ ya Koitalel hamwe na famĩlĩ cia athiriti 23 arĩa moragirwo hamwe na njamba ĩno, na maugĩte matirona bata wa atongoria na ũteti kũnyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ kuona kĩrĩa marehaga no ciĩranĩro itahingagio. Koitalel Arap Samoei arĩ mũtongoria njamba rũrĩrĩ-inĩ rwa Nandi na nĩ ũmwe wa arĩa mareganaga na ũtongoria wa Nyakerũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake mwaka-inĩ wa 1905. In the whole celebration, so we just wanted to bring our identity into clarity that we are there and we shall not step aside anymore, that we want to control this event because it is our parents, or rather our great-grandparents, who were killed, and those are the people we are mourning. Haitoshi tu kusema alikuwa mzuri, heshima ile idumu. Na sisi tumejawa ahadi sana, tumeambiwa promises. Kama promises ingekuwa utajiri, tungekuwa matajiri sana sisi. Sasa sisi hatuhitaji promise hata moja siku hiyo. Na sisi kama serikali ya county tukasema hatuna haja kusherehekea hiyo sherehe nyingine huko. Sherehe yote tutamaliza. Nao aikari a matura ma Borabu kaunti-inĩ ya Nyamira arĩa mahakanĩte na kaunti ya Bomet marenda ũgitĩri ũgacĩrithio mũhaka-inĩ wa mabũrũri kana mũhaka-inĩ ũcio wa kaunti icio igĩrĩ rĩrĩ kĩgeranio gĩa kĩbũrũri gĩa kĩrathi gĩa kanana KCPE na kĩa grade ya gatandatũ ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria. Aikari maugĩte nĩ gũkoretwo na ciĩko cia mahinda kwa mahinda cia ũici wa mahiũ iria icũngĩrĩirie wagagu na ũhagũku wa ũgitĩri. Marĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kebuse itũra-inĩ rĩa Manga hĩndĩ ya gũtuga arutwo na indo itiganĩte rĩrĩ mareharĩria kwambĩrĩria kĩgeranio. Which is starting, so that we have more of a concern on that, ili wanafunzi ambao wanaenda kufanya mtihani wapate the security they need. We have a lot of challenges. For example, I have also in this school we have learners who are special, with special needs. Tuko macho na tutahakikisha kwamba usalama uko wa kutosha, na tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba mambo ya usalama imedumu na wanafunzi wetu wako salama. Twacokereria o rĩngĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Rĩu twacoka tũmũrĩke cia mathako tũmenye na kũ iharo-inĩ gũikaire atĩa. Tũkwambĩrĩria na riboti haha ya ndati. Ona gũtuĩka mũthako wa ndati nĩ ũrĩ ngumo mataũni-inĩ, athaki aingĩ matihotaga gwĩthondekera mĩguĩ yao rĩrĩa yathũka, na ithenya-inĩ rĩu macokaga nduka kũgũra ĩngĩ. No ona gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ na mũndũrũme ũkoretwo agĩthondeka mĩguĩ ĩrĩa yathũka, ũndũ ũrĩa ũtũmaga athaki aingĩ a ndati kũmũhang'a ta wĩra. Ũyũ nĩguo Njũgũma, kana ũũ nĩguo Njũgũma ta ũrĩa ananagio nĩ athaki a ndati arĩagĩra, ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Patrick Wainaina wa kuma itũra rĩa Mbogo Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a aumaga thutha athaki a ndati kũrĩa guothe marathiĩ, no bata mũnene ti gũthaka ndati, muoroto wake nĩ gũthondeka mĩguĩ ya ndati ĩrĩa yathũka. Thiaga kũrĩa manjĩta ndati-inĩ, ĩĩ, okorwo nĩ Tanzania ngathiĩ, okorwo nĩ Uganda ngathiĩ, ũguo. Mahingagĩria mabata mao mothe, okorwo nĩ flight nĩ niĩ ndĩmendagĩria, okorwo nĩ ndati nĩ niĩ ndĩmathondekagĩra. Rĩu koguo wĩra wakwa nĩ ũkorwo wĩ mwega. Anjĩrĩirie ta mũthaki, no thutha wa kuona gĩtangĩko kĩrĩa aingĩ ao mageragĩra thutha wa mĩguĩ yao gũthũka, akĩona mweke wa kwĩruta kũmĩthondeka. Ambĩrĩria gũthaka ngĩcoka ngĩona andũ aya nĩ marathĩna mũno. Nyamũ ici gũtirĩ mũndũ ũngĩ wathondekaga ici flight ici. Ici nĩ ciakwa cia gwĩthondekera niĩ, ciĩtagwo Njũgũma flights. Ngĩambĩrĩria gũcaria filimu iria printing press-inĩ iria ngũrũ, makanengere kana makanyenderia. Ngathiĩ na niĩ ngathondeka manyamũ marĩkũ flight ici. Mũthuri ũyũ twanĩte nake ihinda inene mũno, tondũ rĩu ndata ici ciakwa ndatũmirwo kuma America, no America ithakaga irĩ plastic shaft, no rĩu ũmũthĩ nĩ ciathondekerwo haha na nĩ ciremete mwaka mũgima. Ti wĩra ũrutagwo nĩ andũ aingĩ ta ũrĩa aratarĩria athaki nao makĩgana wĩra wake. No nyende mũndũ ũngĩ akorwo akĩruta wĩra ũyũ, no mokaga makaremwo. Niĩ ndimenyaga thĩna ũrĩa monaga, tondũ kanyamũ ta gaka kainĩkĩte gaka rĩ, gũthogethaga haha nĩ ti ũndũ mũhũthũ haha gaka. Ĩno nĩ steel. Wĩra wake rĩ, ũkaba ithika ndati ciakwa igacoka tunomo. Wĩra ũyũ nĩ twanake kuma 1985 tondũ nĩ ndũire thakaga ndati, na niĩ nĩ nyonaga ũrĩ mwega. Patrick Wainaina kana Njũgũma ta ũrĩa ananagio aumagaraga na indo ciake cia wĩra, na haha tũracemania nake arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondekera athaki mĩguĩ yao taũni-inĩ ya Nyahururu, akiuga ũyũ nĩ wĩra ona ũmũtwarĩte mabũrũri-inĩ mangĩ. Ahinyĩrĩirie andũ ethĩ kũhĩmbĩria mawĩra ta maya, ona gũtuĩka Njũgũma arauga atĩ andũ aingĩ matiwendete, ona thengia gũkorwo kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya kwĩmathĩra ũboco. No ndĩmere mawĩra mekuo Kenya, aruti nĩo gũtarĩ. Wĩra wĩkuo, mawĩra mekuo maingĩ mũno. O ta wĩra ta ũyũ rĩ, rĩu ndaigua ta rĩu ndĩ gũkũ gwĩ kũrathakwo ndati, no ndihota gũthiĩ kũndũ guothe. Korwo no mabuate manũmĩre ndĩmonererie, no ngene mũno. Matingĩtiga gũka ta mũthuri maikare thĩ haha, matinde haha. Mũndũ akwenda kũrĩa gũthiĩ na gũkũ, no mũndũ angĩtĩkĩra. Ta ũnona rĩu ngĩharũkanĩria ici, no marute wĩra ũyũ, no mahe baida. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Mwangi. Nao atongoria a rigi kana a rigi ya mũthako wa chess gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩo KCB maugĩte marĩ cemba rĩrĩ irabu ciothe irorete gĩcũa-inĩ mbĩtĩka-inĩ cia Open Chess iria igathakwo weekend ĩno. Ngucanio ici na iria igucĩrĩirie athaki ngũthi a chess kuma icigo-inĩ ciothe cia bũrũri igathakĩrwo kana igathakĩrwo irĩ na ũng'etheri mũnene, kuona ningĩ nĩ irarehe hamwe athaki kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Benjamin Magana niwe ũratongoria timu ya KCB akiuga nĩ meharĩirie oro ũũ wega kuona nĩo matongoretie thĩinĩ wa rigi ĩno ya chess ihinda-inĩ rĩrĩ. Athaki angĩ nĩ hamwe na Joyce Nyaruai, Martin Njoroge, Bernard Ngũkũ, Robert Maligeo akĩrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Foreigners who are coming from Uganda, Tanzania, Burundi and Rwanda. It will be a very challenging tournament and it will really help local players to up their games. Our players are very prepared because even just last month they were in Germany playing in the World Rapid Chess Championship, and which they performed very well. And I know with this local regional tournament, they'll be up. Our players, they are really gearing for the prestigious trophy and even the cash prize. And we know very well they will take it. Tũgĩthiĩ na mbere mũguthũki wa ihenya rĩa mita 100 ũrĩa nowe njorua gĩtarũ-inĩ kĩa Africa Ferdinand Omanyala orĩtie aciari kũnyitĩrĩra taranda cia ciana ciao kĩmathako na gũtigĩrĩra nĩ magĩa na mathomo marĩa mabatiĩ. Omanyala arĩtie thutha wa gũcera thukuru-inĩ ũrĩa athomagĩra wa Friends Kamusinga kũrĩa eranĩire gũtigĩrĩra nĩ athondeka cukuru ũcio na kwarahũra taranda cia arutwo mathako-inĩ matiganĩte. I am where I am because of the foundation I lay in my education. Because we're signing big contracts, we are interacting with very big people. So the way you communicate and the way you interact with them goes a long way, because I got a very good education. First, education first. And then if they have talent, let the parents support the talents. Because now we are getting in a situation where we don't have jobs in Kenya. The jobs are becoming scarce every day. And there are so many people graduating from universities also. So talent is the other big thing that is coming to employ our next generation. The message is that if you have a child, Friends School Kamusinga is a place to take that child, because it is a place where we nurture both academics and co-curricular. That he has come in at least to actualize his promise for the school where he was. Mbĩtĩka-inĩ iria irathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga cia gavana Anne Waiguru, timu ya Marura yumĩte draw ya 0-0 na timu ya Nyaga FC. Timu ya Kiunge Elite nayo kana ikihũrwo bao 1-0 nĩ timu ya Kĩrwara FC ngucanio-inĩ iria irathakĩirwo wodi-inĩ ya Mũtithi. A mũico gũtiriha mbĩtĩka ici nĩ Kangiciri FC ĩrĩa marahũrĩte kana arĩa mahũrĩte timu ya Ndorome bao 2-1. Mbĩtĩka ici ithiĩte na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga o wodi-inĩ ya kaunti ĩyo. Me maũndũ-inĩ me kĩharo, gũkorwo nĩ maũndũ ma njohi matirathiĩ maroka kĩharo gambio thaa 3 na hwaĩ-inĩ, so tũrekota gũkorwo twĩna anake kĩharo. Ĩno rigi nĩ nene tondũ nĩ ya 1 million na ta prison twĩbangĩte tũkua milioni 1. Ĩĩ hau baino ithuĩ nĩ tũĩ nĩ tũgũkinya hau na nĩho tũrenda gũkinya, tondũ tũrathakĩra milioni nayo nĩ tũĩ no nginya tũmĩoe. Riboti icio cia mathako ta ũrĩa iharĩrĩirio nĩ metha itũ ya mathako nĩcio igũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũikaire gũkinyĩria rĩu, na ũguo nĩguo kũrĩ handũ-inĩ harĩa othe mahotithia ũmemerekia ũyũ. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, tũgĩkwendithĩria mĩaraho mĩega ya mũthenya ũyũ wa gatatũ.